Aikari a itura ria Kiawaroga Limuru ni moritie borithi guthuthuria kihumo kia mwaki uria uracinire nyumba imwe itura-ini riri na gucungirira gikuo kia mwana umwe wa kahii uria urahiriire kuo hwai wa ira. Nitukugeretie kuhoria no tutingihotire tondu mwaki ucio uma munene muno na mwaki ucio ni uguthiaga na ruhuho tondu kuria twahota kuhoria no kwa sister yao no ucio brother yao ni gwake ni kwahia na gwathira hatire kindu ona kitwahonokia. Kuringana na nyina wa kahii gaka aragatigite mucii na guthie gukahangira niguo gakaroka kuingira cukuru kirathi kia mbere Jumatatu kiumia giukite, no aracoka gwitwo ni mbu na gukora nyumba yake imundite mwaki mwana uyu ari thiini. Riu hau harakati-ini yo riu ya kumugurira riu uniform na kiria ndimutware riu niho ihuriirwo ati nyumba ni yahia na ndaigua auma ku nyumba. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka, riu muingi ukienda ahoria mwaki gwikira mituki wira-ini wao. Ndinamenya ndiramenya gitumi kia mwaki ucio no aria hihi mangikorwo mauma ho matuteithiririe hihi monire niki na nikuma na mwana uma kuu thiini na hira kuo wa miaka 6. Matigari ma mwiri wa kahii gaka ni matwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Tigoni, guku borithi kuma Tigoni makianjiriria uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Twageria kuhura andu azima moto mai moka makora turikitie wira no nyende thirikari ituteithiririe igatuigira haria ngari haria station-ini ya borithi nigetha kwage emergency teno tugakorwo twahota kuhoria mwaki na ihenya uria kungihoteka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiawaroga Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Hello.